Ino ni barabara ya kuma Sabasaba guthii Maragwa kuria turacemania na onjoria aria mendagia matunda kuria aria mahitukagira barabara ino magithie kundu gutiganite. Nyendagia marigo, nimo nyendagia, ngendia sweet banana, ngendia nyoro. Niĩ ndutagira wĩra wakwa haha Kaharati wa kwendia marigo. Onjoria haha marandariria ati mamwe ma maundu maria mabataranagia muno biacara-ini ino ni mundu wina ngoro nyumu na wihariirie gutinda agikirakira barabara na njira ya guteng'era ihenya ria kamuti niguo kuhitana na ngari iria irugamaga barabara-ini ino na rimwe kana ni mekuona muguri. Oho rimwe ni mekoraga magiteng'erania na ngari iri thibindi-ini ya iguru o makigeria gukinyira aguri na oguo no ta kuga ati haha ihenya ria mundu nirio rimuteithagia tiga kuiga mioyo yao ugwati-ini riria marakira barabara magiteng'eraga kuma mwena uyu nginya mwena uria ungi kuri na mathina mangi maria onjoria aya matunganaga namo mari umatho-ini uyu ta kwaga andu a kumagurira matunda ugituika ati mamwe ma matunda maria mendagia matikoragwo makinyaniire ikiro undu uria makararitie. Biacara yake tuge tije gatatene tene kurari kwega riu turo nginya tukarigwo kari ki urathii ugakora no gikendi urikie kwendia no kugiginyana na rimwe ni tugiteng'eragia marigo ugathie ngari-ini ugakora ringi customer ndekwendaga marigo maku agacokia gicicio oro rimwe akahinga akarenga ringi marigo maku na ndarakuriha kana ringi ni ekwoete agagucokeria na ni aunangire. Riu ni tugitungana na mathina ta macio arabu biacara ti thaka muno ihinda riri uria tukoragwo tugiciririria kana riria uria gukoragwo riria ringi Ni maragura oguo no ti kwega tore tu expectagi holiday ciana cie muci ukorwo gwi kwega riu gwi thi muno. Ona thengia mathina maria onjoria ya macemanagia namo o muthenya o maranjira ati matiri guoya wa gwituma na kugeria tondu kenyu na kenyu cioyanagira nda kenyu na kenyu cioyanagira nda kenyu na kenyu cioyanagira nda ni tondu ndathukuma igana rucio igana ciana itikurarira na ni mati kenyu na kenyu cioyanagira nda. Wajirumeta wa Al Hakim, Inoro TV.